Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ndini ya gĩithĩramu, na ngũkwĩrĩte nĩ wega tũgathikĩrĩria andũ arĩa angĩ, ũkarora wĩtĩkio waku ũkaiga kabirũ-inĩ, ũkarora wĩtĩkio waku ũkinyĩte ha. Ndona ciũria nyingĩ mũno ingĩenda andũ aingĩ maroria haha citanahota kũrio mũndũ ũgwĩtwo Ishmael nĩ ũndũ wa mathaa gũthira. Angĩ moria kana ithĩramu nĩ metĩkanĩtie na ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa kĩa Jesu Kristo. Ndingĩmaũria ciũria nyingĩ mũno na ingĩ ciũria tũtangĩhota gũcokia kahinda gaka, no thaa ici reke tũingĩre ndini ĩrĩa ithuĩ tũĩ ithuĩ kana ĩrĩa ithuĩ tũkũrĩire ĩno, na nĩ ya Ũkristiano. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Edward Kamau. Pastor Edward Kamau nĩ mwanake mũnini na nĩ mũtungatĩri, na nĩ egũtwĩra akoragwo kũ, na tũkora maũndũ maingĩ mũno megiĩ nĩkĩ kĩratũma andũ ethĩ na makĩria anake matiretĩkĩra gũthiĩ kanitha. Ũgathiĩ ũgakora kanitha mwena mũgima nĩ atumia, mwena ũrĩa waigĩirwo wa arũme ũgakora arũme makinyĩte gakuota, kũngĩ no atumia na rĩngĩ ciana, anake na arũme anini, young elders meko makanitha-inĩ maitũ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 kana 22488. Nĩ ũngĩthiĩ harĩa Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, no tũkwaranĩria o ũndũ ũmwe na harĩa Inoro TV. Pastor Kamau, how are you? Yes, fine, thank you. Kũhana atĩa rũcinĩ? Wega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tuma na Quran. Yes. Rĩu ndona wĩra kĩrĩkanĩro. Nĩguo. Maũndũ nĩ matiganĩte. Ĩĩ. Tondũ andũ mathomete kũringana na ũrĩa ndini cikĩhana. Rĩu ũhoro wa Kristiano naguo nĩ kando. Na kũringana na ũrĩa mũndũ akĩerewaga, kũringana na ũrĩa akĩreretwo. Rĩu ithuĩ tũreretwo na mũthingi wa Kristiano. Tũkamenya Jesu Kristo nĩwe mwambĩrĩria wa kanitha. Na koguo tũkarikĩra na ũhoro wa Jesu Kristo. Yes. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Pastor Kamau. Yes. Ke twambĩrĩrie, ũtungataga na kanitha ũrĩkũ, kana Kamau no, Pastor Kamau no? Yes, Pastor Kamau nĩ senior pastor thĩinĩ wa kanitha wa God's Mercy Ministry. God's Mercy. God's Mercy Ministry. Na ĩkoragwo Kariobangi South. Kũu nĩkuo headquarter irĩ. Kũu nĩkuo Wagweta hunjagia. God Mercy, ũmenye he mũndũ aikaragĩra gĩtĩ kĩu na nĩ atũtigire, Ngai aromũhurũkia kwega kuraga, wĩtagwo Reverend Maina wa God Mercy. Ũcio nĩwe warĩ mwene kanitha ĩyo. Ũcio nĩwe founder father. Ũcio nĩwe wambĩrĩirie ministry ya God's Mercy, na koguo nĩ erĩgĩte gũtũtiga mĩaka 2 mĩhĩtũku, na ithuĩ no tũrakĩendeleza ministry na no tũnyitĩrĩire tondũ tũtingĩenda kũgũithia wĩra ũcio atigire. Nĩ ndaikaragĩra hau na arĩ mũrata wakwa mũno, personal friend, na nĩ endetwo mũno nĩ eroreri aitũ a Inooro TV, niĩ ndĩ ũmwe wao. Na angathiĩ he hĩndĩ kũragĩte thogothogo kũu kwa God Mercy, na no wega ngũrie tondũ kĩrĩa haha, Nĩ na wega. ngĩona ũhoro ũcio wekĩrwo Inooro TV atĩ hĩndĩ kanitha ũcio wa God Mercy kwĩrĩga haro na ngucanio. Very true. Ũndũ ũcio wĩ public domain, nĩ ũndũ ũĩkaine kwarĩ na thogothogo. O ta ũrĩa ũĩ, kanitha no ta mũciĩ, na ũguo ndĩrakwĩra Reverend Maina nĩwe founder, nĩ ta kuga nĩwe baba witũ wa kĩroho thĩinĩ wa ministry ya God's Mercy. Na kanitha ũrĩ ta mũciĩ, nĩ ta kuga rĩrĩa baba ahurũka kana baba wa mũndũ ahurũka, nĩ kũgĩaga na thĩna, tondũ nĩ gũkoragwo kwĩna brothers citigĩtwo kana ciana cia mũthuri ũcio wahurũka. Na koguo nĩ twatigĩtwo tũrĩ ahunjia aingĩ, ahunjia 25, na nĩ kwagĩire na ka icio kidogo, nĩ kũgĩaga gatagatĩ ka brother icio ciatigwo rĩ, atiaga mũndũ ũmwe kũgĩa na tũ issues twake, na koguo maũndũ matiacetorete wega. Akuĩte kũrĩ ona Tuesday, na akue kũrĩ ona Tuesday, mũthenya ũngĩ nĩ arokaga gwĩka huduma. Rĩu one of our brothers rĩ, agĩkorwo nĩ akĩingĩra wabici kũrĩ that following Wednesday, na koguo nĩ ta kuga baba witũ ahurũka rĩ, hakagĩa na brother ũmwe waroka bedroom ya baba kĩ witũ. Koguo maũndũ manjĩrĩirie icio cio kwambĩrĩria kumania na hau. Koguo hau nĩho thĩna wokĩire, na thĩna wanjia gũka hau, tũkĩgeria gũikara na brother ũcio witũ, tũkĩgeria kũmonithia ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere, tondũ mũciĩ wĩna thayũ nĩguo wagĩrĩire gũkorwo wĩna thayũ, na kanitha no ta mũciĩ, na tũbatiĩ gũkorwo twĩna thayũ, kanitha ũthiĩ na mbere na thayũ. Twagĩrĩire gũcetwo maũndũ makĩrehe thĩna, na tũkĩremwo nĩ gũcetwo maũndũ, nĩ twakinyire handũ ũndũ ũkĩritũha. Na ndĩrakwĩra kanitha nĩ ta mũciĩ, ũrĩa wonaga atĩ baba witũ nĩ akua, harĩ mũndũ ũrateng'erania na taito ya baba witũ, harĩ mũndũ ũrateng'erania Mũhothi. na ngari ya baba witũ yatigĩtwo ha. Rĩu kanitha ndũrĩ naguo, andũ matingĩrũĩra Jesu, andũ matingĩgaya kiugo kĩa mwathani mauge atĩ nĩkĩo mararũĩra. Aca. Waigua kanitha nĩ ĩrarũa rĩ, harĩ na mũndũ ũmwe ũrenda gũkinyĩra wĩna kamũkoroko ka mũthemba, na koguo Maũndũ mau timo maratũma mũhũrwo toguo rĩu twahũrwo nĩ mũndũ ũcio wa na ti gũtũhũra pasi, gũtũ challenge, mũga challenge nginya ũkona nĩ mũrahotwo, atĩ kanitha ciatuĩkire nĩ kwa kũrĩra mbeca. Ĩna maũndũ ũkaigua atĩ kũrarũrwo mũhothi na atumia ene, reke tuge ta mũtigaire Sam Kĩnuthia. Yes. Maũndũ macio nĩmo maratũma kanitha cirehe thĩna, tondũ nĩ kũragĩa na andũ angĩ mena tũnjanja twa Nairobi, njiguaga cigĩtwo kakara. Ũkaigua kũrĩ andũ mena tũnjanja mathi handũ marikire na nĩ andũ na basis cia kĩrĩkanĩro rĩ, na ũhoro wa kĩrĩkanĩro ũrĩa kĩrauga rĩ, hakagĩa hena mũndũ ũrona ona cirika 500 rĩ, akona gũtonga, akona gũtwarithia, akona mburoti nyingĩ. Rĩu ũndũ ũcio ũgatũma nginya andũ mage kwĩrirĩria kanitha, na ũndũ ũcio nĩ ũrarehe thĩna na njĩra nene mũno. Na koguo no twende kũria nginya atungatĩri. Rĩu thĩna nĩ wathirire, reke tũtarambĩrĩra kĩrĩa tũrarĩria mũthenya mũthenya ũcio nĩ wathirire thĩna ũcio, haro nĩ yathirire kũu God Mercy. Reke tuge rĩrĩa twaikarire thĩ rĩ, nĩ onire ndangĩhota kũmĩrĩria na ithuĩ, na njiguaga he handũ anga acetwo itoĩ nĩ ha Nairobi acetwo, no ithuĩ ahunjia arĩa matigĩtwo nĩ Reverend Maina rĩ, nĩ tũhotete gũcetwo kanitha wega. Nĩ twethirie athuri a kanitha, tondũ mũciĩ wĩ gũtigwo arĩa andũ methaga athuri magaikara thĩ makamenya mũciĩ ũgũikara atĩa na thayũ. Nĩ twethirie athuri na tũkiuga kanitha witũ ũtongorio nĩ kĩndũ gĩtagwo governing council. Rĩu ĩyo nĩyo ĩgavanaga kanitha kuma kanitha wa headquarter Kariobangi nginya ũrĩa ũrĩ hũbũ-inĩ mũthũthi-inĩ na kũrĩa kũngĩ gwitũ guothe. Kanitha rĩu ũtongoragio nĩ governing council. Koguo rĩu no gĩũka haha governing council nĩ ĩkũhete rũtha ndũgakorwo ningĩ nawe ũkire wa Very mehitha. true. Aca ndingĩmehitha. Rĩu haha ndĩ governing council ĩtongoretio nĩ chairman wĩtagwo Samuel Njogu Kĩmita. Ũcio nĩ ahotete ku organize na agatongoria governing council na njĩra njega, na kanitha nĩ wendaga structure na mĩtaratara mĩega. Ũgakorwo governing council nĩ ĩragovern kanitha, na wahunjia mwena wahunjia rĩ, nĩ ũrahota ku-govern nĩ ũrahota gũtongoria kanitha in the spiritual basis. Koguo atungatĩri nĩ mahotete gũkwara kanitha wega na ũgathiĩ na njĩra njega, nayo governing council nĩ ĩrahota gũtongoria kanitha na njĩra njega. Rĩu kũndũ kaigua haro, rĩu gũtirĩ na haro atĩ anga cia mũndũ ũrateng'erania na kĩondo. Na nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, Yes. hĩndĩ ciothe wonaga ng'ombe ĩgĩkamwo rĩ, he ndoo ĩkoragwo ĩho, ndoo ĩkamagĩrwo gacaũ. Gacaũ kona kaheo iria na ndoo rĩ, gateng'eranagia na ndoo ĩrĩa gekĩragĩrwo iria. Gagateng'erania nayo kũrĩa kũrĩa Yatwarwo. kũrĩa yatwarwo. Gatiramenya rimĩte haha he ng'ombe Gatiramenya cia rimĩte nyina. harĩ ng'ombe harĩ nyina. Rĩu gagateng'eragia na kĩ? Na Na bucket. bucket. Handũ gateng'eranie na nyoro. Andũ nĩ matige gũteng'erania na mũhunjia ũrahĩngĩca andũ. Andũ nĩ mateng'eranie na Ngai Jesu Kristo. Andũ nĩ matige gũtuĩka brainwashed. Andũ nĩ marikĩre kĩrĩkanĩro-inĩ, mamenye Ngai augaga atĩa. No ti mũtungatĩri atwĩra ĩhĩ, rehei tĩri, rehei kĩna. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũma tũkĩrĩhũrwo nĩ Ishumaeli ũcio aratũhũra. Ĩĩ, ta rĩu agĩtũ challenge Very true. atĩ ithuĩ akristo tũtirũmagĩrĩra ũrĩa Kristo ekire, ona gũtuĩka onao mangĩ challenge no wone gwĩ kũndũ kũmwe matakĩrũmagĩrĩra exactly ũrĩa Muhammad kana ũrĩa ndini yao ĩkiugĩte, no nĩ monekaga ta marũmĩtie ũndini wao gũkĩra ithuĩ akristo tũrũmĩtie ũndini witũ. No ngakiuga atĩrĩrĩ, tũtigũkiuma haha tũgĩcindane nao That's it. kana tũkĩũranie ciũria nao. Reke tũkie ũhoro wa ithuĩ rĩu twanjie gwĩ challenge na kwĩyũria tũrĩ ta andũ ethĩ, na makĩria we rĩu wĩ mũndũ mwĩthĩ, na nĩkĩo ndagwĩtire gũkũ thĩinĩ wa studio. Thank you. Andũ ethĩ mararega gũka kanitha nĩkĩ, na makĩria amarika manyu? Andũ nĩ mararega, andũ ethĩ nĩ mararega gũka kanitha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me kanitha-inĩ. Youth nĩ maimirwo opportunity kanitha-inĩ, makĩaga kũiyũkio na njĩra njega, na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ kanitha ingĩ athuri arĩa marĩ akũrũ rĩ, no ũramakora marĩ kĩ? Kanitha-inĩ. Me kanitha-inĩ. Ũgakoraga mũthuri ona ndangĩreka mũyuthi athome kĩrĩkanĩro, na nginyagia microphone ũkarigwo nĩ ũkona nĩ araremwo nginya nĩ kũmũhũthĩra, tondũ maũndũ nĩ mathiĩ macenjetie. No maũndũ marĩa mekuo thaa ici, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ maũndũ marabatara ayuthi, na ũgakoraga rĩu nĩ maikirio kando. Ũgakoraga mũthuri ona ndoĩ kũhũthĩra microphone, aramĩaria na akageria kũmĩthikĩrĩria kĩ nginya Ũrĩa nginya kana nĩ araigua ũrĩa arauga. No nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ndaretĩkĩria kũrĩ na yuthi mokĩte mangĩtuĩka involved na kanitha-inĩ. Ta rĩu ta kanitha witũ, tiga nĩ Reverend Maina gũkorwo nĩ atũmũndĩte wega, agatiga nĩ atũhe chance thĩinĩ wa kanitha rĩ, tũrĩa atungatĩri rĩ, tũtingĩrahota kũrani kanitha ta ũcio. Ta rĩu ndongoragia ahunjia acio ona ndĩna mĩaka ĩyo ndĩnayo mĩnini, na magathikĩrĩrio nĩ gũkorwo twĩna nĩ hotete gũkorwo ndĩ involved na nĩ hotete gũtwarithio na mĩthingi yake ya gĩkanitha. Rĩu ayuthi nĩ maravoid kanitha thikũ ici nĩ tondũ nĩ maikirio kando na makĩmenererio na njĩra nene mũno. Ĩĩ, na mwanake mũnini, mwanake ũcio mũnini akorwo ndegũthiĩ kanitha-inĩ kana nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, agũthiĩ kũ? Egũkorwo ekũ hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ me kanitha-inĩ kana me nyũmba-inĩ ya Ngai? Mũndũ ũcio mwĩthĩ ekũ? Very true. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Tareke ngwĩre, Njoroge wa Gĩthĩnji, mũyuthi angĩkorwo atarĩ kanitha-inĩ na akorwo atarĩ na mĩthingi ya kanitha-inĩ, nĩ ekũra, tondũ bũrũri ũyũ ndũrĩ na tha na yuthi. Bũrũri ũyũ ndũrahe yuthi kanya. Maũndũ marĩa matũng'etheire nja wa bũrũri nĩ maũndũ maingĩ mũno. Kwĩna terrorism, kwĩna gĩthomo gĩũkĩte kĩa ũndũire, ũgakora andũ marikĩire na ũndũire ũngĩ, ũndũire mũritu, ĩ ũndũire ũtarĩ na njĩra ĩtarĩ ũngĩrikĩra wega onawe mwenyewe rĩ, na ũthikĩrĩrie mĩtugo ĩrĩa marabundithio nayo rĩ, ũgakoraga ũndũ ũcio ona ndũrĩ na harĩa ũratumĩrĩria. Mũndũ akaiguaga atĩ anga kwĩna mathirĩ ma ngomi, ũkeragwo atĩ rĩu ũka ũthĩnje mbũri, ona thĩna ũrĩa ũragerera, wĩra ũrĩa ũraga, na maũndũ marĩa mothe ũragerera atĩ anga nĩ thirĩ wa ngomi. Ũkeragwo atĩ anga wahikia mũtumia anga no nginya agimario, atĩ anga ũngĩhikia mũtumia anga atarĩ mũgimaru rĩ, anga we nawe maugaga wĩkĩhĩ. Reke twarie ma, tũconore caitani, twarĩrie caitani, tondũ nao matiretigĩra. Niĩ ndĩ mũtungatĩri Mũgĩkũyũ, Magĩkũyũ, no ndũrikĩra na njĩra ya ũrimũ, tondũ maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie. Atĩ njũrie rĩu, angĩkorwo we nĩ werwo tũhikie mũtumia atĩ na agimare rĩ, na werwo okorwo ndũgimarĩ, okorwo mũtumia waku ndagimarĩte, we ndũrĩ mũgimaru rĩ, mamu wanyu ũrĩa wagũciarire rĩ, nĩ kuga baba wanyu ti mũgimaru? He ciũria ũbatiĩ kwĩyũria. Nĩ batiĩ kwĩyũria ciũria cia gĩthemba ũcio. Koguo andũ nĩ mekwenda makĩrikĩra maũndũ-inĩ mangĩ. Ningĩ ngomi ici cirerwo atĩ nĩ thirĩ irarĩhĩrwo rĩ, kaĩ gũtakĩrĩ kĩndũ ciagĩtigire? Hĩndĩ ciothe no thirĩ, waga wĩra no thirĩ, atĩ okorwo maũndũ marĩa tũragerera maritũ nĩ atimia kwaga kũgimara rĩ. You see, maũndũ ta macio rĩ, andũ nĩ mekwenda mathome gĩthomo kĩa maũndũ marĩa mekuo, na andũ matwarane na mahinda marĩa mekuo, tondũ okorwo mũyuthi ndagũkorwo kanitha-inĩ, nĩ egũkorwo na ithe nĩ tũng'e na mũyuthi akoragwo etereirwo nĩ thĩ ũguo anyitwo, tondũ caitani ndahũthĩraga mũndũ ũtarĩ na hinya. Caitani ageragia mũndũ wothe wĩna hinya, ĩ mũndũ wothe wĩna hinya. Na maandĩko nĩ maragia ũhoro wa andũ aingĩ mũno mahũthĩrirwo nĩ caitani, ĩ caitani akĩenda gũkinyĩra andũ arĩa mena hinya. Na koguo mũyuthi nĩ egũbatara akorwo arĩ kanitha-inĩ, atigane na maũndũ maya matarĩ ma ũngai, tondũ thĩ nĩ ĩtũrerete na njĩra nene. Ĩ mũndũ ũcio ũrakĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio arakwĩra kana kĩrĩkanĩro agakwĩra atĩrĩrĩ, Jesu ndokire kũnina mawatho ma Musa, na mawatho ma Musa nĩmo marũmagĩrĩrwo mũno nĩ andũ acio marũmagĩrĩra ũhoro ũcio wa ũndũire. Akwĩra Jesu ndokire kũnina maũndũ ma Musa, okire kũmekĩra hinya. Koguo eragwo maũndũ mamwe mekagwo kana marekwo nĩ andũ acio twaiga na matikĩrĩ ha magĩcokie kĩũria. Ĩ, noguo. Mũndũ ũcio ũngĩcoka kũmũcokia, mũndũ ũyũ mwĩthĩ ũkũmũhota kũmũthomithia atĩa? No nginya mũbundithie, ũmuonithie atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma Musa rĩ, maandĩko matwĩraga Ngai okire kũmekĩra hinya. No nĩ batiĩ ũrore atĩrĩrĩ, ũmenye onokorwo kwarĩ na maũndũ marĩa Musa aragia ũhoro wamo rĩ, Jesu nĩ okire agĩcenjia maũndũ, na maũndũ makĩanjia kũgĩa na mwĩkĩre wa maũndũ kĩ mwerũ. Ona bũrũri-inĩ ũguo tũrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ wauga wĩ Mũgĩkũyũ na nĩ wauga wĩna maũndũ ũgũbuata ma mĩthingi, ũrenda kũnjĩra wĩrĩgĩte gũcemania rĩ na mũndũ ekĩrĩte rũa barabara? Ona ndirĩ ndona. O, nĩ wĩrĩgĩte gũcemania? Na no mbica-inĩ. Nĩkĩ tũrakĩoya maũndũ mamwe ĩ, tũgagĩtigĩrĩra mamwe? Ũgakiuga nĩ ũrakuo nĩ ngari, nĩ ũrahũthĩra thimũ na ĩno yarehwo no nĩ ũrenda gũtiga maũndũ mamwe woe mamwe. Hagakoragwo hena mũndũ ũikarĩte thĩ ũretererwo kũreherwo mbũri. Andũ matiguũke na na Nĩ mũndũ ũragũcoka njĩre atĩrĩrĩ, ona Jesu arũmĩrĩire ũndũire wa Misiri kana wa Israeli, kana andũ acio marũmagĩrĩra, andũ acio tũrarũmĩrĩra nĩ ũndũire wa no kĩũria tũrerũria, ti cira tũratua na ti gũcira ĩrĩa gũcirithia, nĩ ũrĩa maũndũ makĩrĩ kuo. Na maya nĩmo andũ ethĩ maroka magakwĩra, nĩ ũranjĩra thiĩ kanitha, ũkanjĩra nũmĩrĩre mũndũ, na mũndũ ũranjĩra nũmĩrĩre rĩ nĩ wa bũrũri ũngĩ, maũndũ marĩa araiga rĩ matiarĩ gwitũ Afrika, kana matiarĩ gwitũ, tiguo acũcũ mekaga. Ngwĩka atĩa? Rĩu andũ nĩ mabatiĩ ma understand atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mĩtugo na ũndũire. Na Jesu arĩ ona ũndũire wake, no nĩ kũrĩ mĩtugo ĩthiaga ĩcenjetie na ũndũire. Ti kuga ta rĩu niĩ nĩ ndĩ nĩ mũtumia, nĩ ndĩmũracĩirie na nĩ njĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ ma ũgĩkũyũ, no kũrĩ maũndũ tũtangĩrikĩra, tondũ maũndũ mangĩ nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Nĩ tũkũrũmĩrĩra ũndũire tondũ Jesu nĩ arĩ na ũndũire o wake wa Ayahudi, no na ithuĩ nĩ tũbatiĩ tũmenye atĩ ona tũkĩrũmĩrĩra ũndũire ũyũ ũratũrikia ha. Ta rĩu reke ngwĩre, no noguo andũ mathiaga magakinya handũ nĩ marikĩra ũgĩkũyũ-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ, ona ũkristiano noguo kũrĩ andũ makoragwo maritĩtio nĩ ndini. Ĩĩ, kũrĩ andũ kaiguaga atĩ mũndũ nĩ aritirio nĩ ndini, wendaga gũthiĩ thibitarĩ. Ndegũthiĩ. Wendaga gũthiĩ thibitarĩ. Niĩ ndanakorwo ngĩruta wĩra wa njanjo ndakĩrĩ na maũndũ ta macio, ndanaruta na health, kĩrĩa community health workers, ũgakoraga mũrateng'erania na mũkoya borithi mũthiĩ mũgathece mũndũ cindano tondũ nĩ wa kanitha. Atĩ ndini yao nĩ ĩgirĩtie. Atĩ ndini yao nĩ ĩgirĩtie. O ũguo ũrona andũ marikĩire makarita na ũndũire ũcio rĩ, o ta ũrĩa Jesu arĩ wa ũndũire, ũkona kũrĩ andũ marikĩire na ũndũire, na kũrĩ andũ ũkona kũrĩ andũ maritĩtio bado nĩ ũndini. Ĩĩ. He mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra, pastor, Ngai akũrathime mũno, ũyũ arakwĩrora e kũndũ gwĩtagwo Umoja. Thank you. Ngacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, kanjĩra atĩrĩrĩ, with much respect, ask Pastor Kamau if he is the if Jesus is the founder of the church, then which one? Jesu anjĩrĩrie kanitha ũrĩkũ? Thank you. Jesu rĩ, in fact Jesu nĩwe mwambĩrĩria wa kanitha, na Jesu nĩwe kĩongo gĩa kanitha, na kĩanjio yani Christianity foundation yambĩrĩirio na Jesu Kristo. Kĩrĩa ithuĩ twĩkĩte harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ harĩa tũngĩgweta ũhoro wa God Merciful Gospel na kanitha iria ingĩ itiganĩte, kanitha ĩrĩa ya bata nĩ ya ngoro. Jesu ĩrĩa kanitha rimbirie nĩ ya ngoro, atĩ we Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo, na kanitha ũrĩa wa bata nĩ wa ngoro. Kanitha ici ũrona cia Uhuru ararũgamirie rĩ, icio nĩ ciũngano. Ti kuga atĩ tondũ kanitha wa Kariobangi nĩ ũrũgami nĩ ũhingĩtwo nĩ tondũ wa corona rĩ, kanitha nĩ mũhinge. Kanitha ũrĩa Jesu ambirie nĩ wa ngoro, ngoro ĩrĩa Iyo itikitie Jesu Kristo na iyo niyo kanitha ĩrĩa ya bata mũno na nĩyo andũ mabatiĩ kũrora kanitha. Koguo na njĩra nguhĩ no tuge nginya andũ arĩa maratongoria makanitha nĩ maratũma nĩ maracangĩra hanene andũ ethĩ kwaga mwĩhoko na kanitha. Very true. Andũ arĩa maratongoria kanitha rĩ nĩ maracangĩra mũno na njĩra nene mũno, tondũ ũrakora mũndũ nĩ anyita andũ na nĩ anjia kũmeka manipulation, ĩ nĩ anjia kũmonia njĩra, ĩ tondũ mũndũ nĩ ona andũ haha nĩ anjia kũmatekera advantage. Ĩ nĩ Njoroge tũkinyĩte handũ andũ makamena kanitha nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ rĩrĩa tũkinyire gwatuĩka mũndũ nĩ mũtungatĩri akamenya andũ aya nĩgetha manjĩtĩkie, tondũ andũ nĩ marũmĩrĩire ciama mũno. Na no nyende kũũria andũ, yes nĩ kũringagwo ciama, no andũ nĩ matige kũrũmĩrĩra ciama, nĩ marũmĩrĩre Jesu Kristo. Na tondũ maandĩko matwĩraga ciama na morirũ itũranaga na andũ arĩa metĩkĩtie Ngai matarĩ na itherũ. No ũkoraga andũ nĩ marũmĩrĩra ciama, na nĩkĩo ũrona ahunjia makinya kanitha-inĩ tondũ nĩ marenda kũnyita andũ rĩ, na nĩkĩo ũrona nginya andũ ethĩ nĩ maramena kanitha, tondũ mũndũ okire etha mũndũ mathiĩ maikara thĩ, marĩra gĩtama, mamwĩra rĩu wona wakinya harĩa ũhũgũre mũromo, ũikare ũhũgũrĩte mũromo mũnua, ũikare ũroretie mũnua ũũ, na nĩ tũkwaria nawe ngũhe mĩtĩ ĩno ĩrĩ waikara. Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu andũ meka ona tukirigite kuona ũguo ihinda rĩhĩtũkĩte we nĩ ũndũ ũrĩ in public domain, ũngĩthiĩ social media nĩ ũkũũkora atĩ mũndũ nĩ ararĩhwo oke ahũgũre mũromo, kana mũndũ agethiĩ agetha andũ maigana ũna magoka makagathĩrĩria mũtungatĩri makiuga ũyũ nĩ mwega, nĩ arahoire, maũndũ matarĩ makinyanĩru ta macio. Nĩkĩo andũ marakinya handũ makamena kanitha nĩ tondũ wa maũndũ macio. Andũ makamena kanitha nĩ tondũ wa gũkorwo kanitha nĩ ĩrakinya handũ ĩgeka manipulation. Ũgakora mũndũ nĩ oka kanitha aroka etĩkĩtie atarĩ na ũndũ ũngĩ etigĩirie, akinya kanitha-inĩ mũtungatĩri ũrĩa arakora rĩ, arakora akamwĩra we rĩ, ona thĩna ũrĩa ũrakũrĩa rĩ nĩ andũ anyu marakũrĩa. Ũgakora nginyagia mũndũ nĩ ahĩtithanirie andũ a mũciĩ, ũgakora mũndũ nĩ wa kanitha ndangĩaranĩria na brother yake, ũgakora mũtumia na mũthuri nĩ matigithikanio nĩ mũndũ ũroka kũmahe ũhoro atĩ anga we ũrĩagwo nĩ ng'ania, we anga nĩ kĩna, ĩ tũndũ tũngĩ tũgĩte twa andũ na ũnabii ũtarĩ mũkinyanĩru, ĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ona nginyagia nĩ ndĩronio warĩanga na atumia angĩ, ĩ maũndũ ta macio. Mũndũ ndoke amũikarie thĩ na mũhe karũgano amũtarĩrie kuma ĩ nginya cindi, angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, no ti mũndũ agakwĩra na nĩgetha raini yaku ĩũke rĩ, ĩ thiĩ ũrehe kĩna. Ni ndarona mũndũ anyitĩte indo ciake na gabataraitha gake akũhandaga handũ ahande agagetha kĩndũ, akanyita gabataraitha gake akendia atwarĩre atĩ mũtungatĩri mbeca, ĩ tondũ nĩ atuĩkire brainwashed na nĩ orĩra gacĩra kau. Ũgakoraga andũ arĩa me kanitha-inĩ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ nĩ mathĩnire mũno, no nĩ kũrũmĩrĩra ũndũ mataguũkĩtwo, na andũ nĩ mekwenda manjie kwĩyani. Nĩkĩ gĩatũmire mbeca cikorwo nĩcio kira kĩndũ, atĩ ta rĩu ona ndoka kwĩ mũtungatĩri ta rĩu ngĩũka kwenda ũndeithĩrĩrie kaũndũ atĩ ndiagĩrĩire gũka moko matheri ĩngĩkorwo ndirĩ. Reke ngwĩre andũ nĩ kĩrĩa mekire rĩ nĩ ahunjia manjire gũtekera andũ advantage, makĩanjia kuona rĩu nĩgetha ndoge na ndona andũ aya rĩ, rĩu kĩndũ ũrĩa ngwĩka nĩ njĩra iria nĩ tũcĩra tũrĩa ngwetha mbeca. Nĩ ndona Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ na mbeca, mbeca icio ngũcinyita atĩa? Agaikara thĩ ageciria Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ ngũmwĩkĩra mathabu maya, tondũ rĩu kĩrĩa gĩtũtengeretie handũ andũ matongorio nĩ roho wa Ngai rĩ, andũ marateng'erania na gũtonga na gũcindana, atĩ tondũ Reverend Maina nĩ aratwarithagia Prado rĩ, na hindĩ Kamau rĩ, na hindĩ ndoka hau rĩ ndwarithie kĩ Prado, ndwarithie Prado, handũ hanyonie acirika aya njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ nayo na ũrĩa makaheo muoyo. Niĩ ndĩrateng'erania na ũtonga na igweta inene, atĩ ndoka haha handũ hanjarie ũhoro wa Ngai ndĩraria ũhoro wa Kamau. Batiĩ gũka haha okorwo ndagĩa chance ĩno ya Inoro na njokerie Royal Media ngatho, batiĩ kwaria ũhoro wa Ngai no ti igweta ndoka kwĩyethera haha. Andũ nĩ mabatiĩ kũmenya kũrĩa andũ marethera igweta na gũtonga, na nĩkĩo ũrona andũ angĩ handũ ha mabuate Christianity na matware njĩra ya kĩroho marabuata mbeca, tondũ mbeca nĩcio ciatuĩkire rĩu nĩ macindano. Njoroge wa Gĩthĩnji ndakona na gakari karĩa gaku kega na igakwa karĩa ndĩrona kahana rĩ, ngeciria nĩ tũgũcindana na Njoroge wa Gĩthĩnji, rĩu ngũtwara Prado ĩ nĩgetha tũcindane, na nĩkĩo andũ nĩ morĩte njĩra. Na ndĩrenda gũkũririkania mwĩroreri twarikia haha kana tukĩrĩkĩrĩria tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa Gatanga. Kũrĩa Gatanga nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo kaunti ya Murang'a, nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kinuthia nĩgetha tũmenyithie kwĩna igongona rĩa athuri a kĩama kana athuri a Gĩkũyũ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩgetha tũkĩmenye nĩkĩ kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Gatanga. Koguo ndũgaikare haraya, twathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa andũ ethĩ na ũhoro ũcio wa kanitha. Kĩrĩkanĩro nĩkũ kĩarĩtie ũhoro wa mũndũ mwĩthĩ? Nĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩtie ũhoro wa andũ ethĩ? Kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩtie ũhoro wa andũ ethĩ. Kĩrauga atĩ ũhoro wa mũndũ mwĩthĩ? Kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ta rĩu kanitha rĩ warĩtwo na mũthingi wa andũ ethĩ, tondũ Jesu Kristo aciarirwo nĩ andũ anini mũno. Mary and Joseph they were very young, koguo the foundation of the church nĩ andũ ethĩ. Koguo kanitha wothe ũtarĩ na andũ ethĩ, kanitha ũcio ndũrĩ na rũciũ. Kanitha ũngĩaga andũ ethĩ ndũrĩ na rũciũ. Tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ, Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli wa mbere rĩ, he mũthamaki ũmwe wendire kuoya andũ ethĩ. Biblia maandĩko matwĩraga Shadraka, Meshaki na Abednego acio ũiguaga magĩtwo, macio timo marĩ marĩtwa mao. Marĩ na marĩtwa mangĩ, nĩ marĩtwa macenjeirio. Na Biblia yugaga agĩatha mũndũ warĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba yake, tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ĩmwe, agĩetha mũndũ ũmwe warĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba yake, akĩmwĩra thiĩ ũnjethere andũ ethĩ, andũ mena hinya, andũ maguũkĩirio kũmenya maũndũ. Na ũngĩrora mũndũ ta Danieli rĩ, nĩ mũndũ waguũkĩirio kũmenya maũndũ. Biblia yugaga Danieli rĩ, arĩ mũndũ wamenyaga iroto na cioneki. Ngwĩciria Danieli rĩ, ahanaga ndagĩtarĩ Kĩbico. Nĩwe ndagĩtarĩ Kĩbico. Ndamuona ũrĩa ũkaga. Ũrĩa ũtaragĩria maũndũ na njĩra njega. Ngwĩciria ũgĩ tũngĩtongorio bũrũri nĩ mũndũ ta ndagĩtarĩ Kĩbico rĩ, nĩ ũreciria ũrĩa bũrũri ũngĩikara. Akenete mũno Dr. Paul Kibicho na ndarega kwĩrorera Inooro rũcinĩ. Thank you very much. Yes. Rĩu Biblia twĩraga atĩrĩrĩ, akiuga etherwo andũ ĩkĩ ethĩ. Na no nyende kwarĩria andũ ethĩ ndĩmere Caitani ahũthagĩra indo cirĩ ho ithatũ. Angĩenda gũgũcenjeria, maandĩko matwĩraga rĩrĩa ethire andũ acio ethĩ rĩ, akiuga macenjerio mwarĩrie. Akiuga ndetherwo andũ acio, wone ũrĩa Caitani ethaga andũ ethĩ, mũndũ wĩna hinya, mũndũ ũguũkĩirio maũndũ. Caitani ndangĩkũnina oro ũguo, na abuataga mũndũ ũrĩa mũũgĩ na mũndũ ũrĩa wĩna hinya. Maandĩko matwĩraga akiuga etherwo andũ ogĩ, moĩ kũmenya maũndũ, macenjerio mwarĩrie. Ũngĩkona mũndũ mwĩthĩ nĩ anjia gũcenjerio mwarĩrie, Njoroge wa Gĩthĩnji. Mwarĩrie na wanjia gũcenjia, mũndũ ũcio nĩ anjĩtie kuoywo nĩ Caitani. Ũkaigua, ndiũĩ kana nĩ ũraigua rugenge yaragio nĩ mũndũ mwĩthĩ ona ũrĩ ngari-inĩ ũkenda kwĩhũgũra. Ũkarigwo mũndũ ũcio auga atĩa? Na kujinauo. Na kujinauo. Atĩ nĩ arajinauo. Maandĩko matwĩraga akiuga acenjerio, macenjerio ruga. Agĩcoka akiuga wona macenjerio ruga rĩ, macoke macenjerio mũrĩre. Mũndũ anacenjerio ruga, ũkaigua ruga ĩrĩa ĩraragio nĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ, nĩ anjia kwaria ruga ĩngĩ yaragio, irabu-inĩ na maũndũ mangĩ. Ũkoraga atĩ mũndũ nĩ aindo arĩ barabara, ũranjia kuga, Njoroge wa Gĩthĩnji ka tagĩire mbeca ta ngoma. Ĩkaruga kangĩ, nginya karuga ga gwĩcokia. Ũkona tũruga tũu tũrakũroria ha? Nĩ tũrakũroria gũkorwo we wĩ desperate. Nĩwanyita? Language ĩngĩ akiuga macenjerio ruga, maandĩko matwĩraga agĩcoka akiuga macenjerio mũrĩre. Mũndũ anacenjerio ruga, ũkoraga nĩ gũcenjerio mũrĩre. Mũndũ ũrarĩ mwega, mũndũ ũrathiaga kanitha, nĩ acenjio, nĩ anjia mũrĩre wake rĩ, rĩu nĩ gacohi wa gũkunda, agatigana na gatubia. Nĩ acenjerio, nĩ anjia, nĩ atuĩka wa gwĩka atĩa? Wa gũkunda. Maandĩko maugaga agĩcoka akiuga nĩ macenjerio nginyagia rĩtwa. Danieli nowe waregire. Akiuga Njoroge wa Gĩthĩnji no nyende ũnyite haha wega. Ndagũthikĩrĩria wega mũno. Akiuga Danieli akiuga niĩ irio icio cia mũthamaki ndigũcirĩa. Ona cianora nĩ Paulo Mwai ũinaga akauga ũguo. Ona cianora ndigwĩka atĩa? Ndigũcirĩa. Akiuga ta nĩ tũgerio ĩ, gwatuĩkĩte mĩaka 3. No Danieli akiuga ona ndikwenda mĩaka 3. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩ tũiguo thikũ 10. Thikũ 10 haha ĩ, tũiguo ithuĩ tũkĩrĩaga irio cia mũgũnda. Na arĩa angĩ maiguo thikũ 10 mwena ũrĩa ũngĩ makĩrĩa irio cia mũthamaki. Tũkaiguo nja tũrorwo nĩ magakorwo marĩ na riri. Maandĩko matwĩraga arĩa marĩire irio cia mũgũnda Danieli, ũrĩa waregire gũcenjerio rĩtwa, ũrĩa waregire gũcenjerio mũrĩre, na no igua nĩ njamba njĩthĩ, ũrĩa waregire gũcenjerio maũndũ make na mĩtugo yake. Thutha wa thikũ 10 maandĩko matwĩraga Danieli arĩ na riri, makai marĩ sawa, mana marĩ na riri. No arĩa marĩire irio cia mũthamaki rĩ, magĩkinya kuma nja rĩ, o nĩ mahĩnjĩkĩte biũ na makamũcerera. Na no nyende kwarĩria andũ ethĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, Caitani agĩũka gũkuoya we wĩ mũndũ mwĩthĩ, agũcenjerie ruga yaku, agũcenjerie mũrĩre waku, ũrĩkinya handũ ũcenjerio rĩtwa. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ aratuĩka mũtumia atarĩ arauma kwao. Nĩ agĩire mwana na nĩ agĩra mwana nginya kwao. Tondũ mĩtugo ĩrĩa arĩ nayo rĩ, oka acenjerio mwarĩrie, ũkaigua mũirĩtu arageria kwarĩrio nĩ nyina, ndangĩiguithĩka. Ũkaigua arageria kwarĩrio, mwanake arageria kwarĩrio, ndangĩiguithĩka. Nĩ amba nginyagia ruga ĩrĩa aracokeria mamu wao rĩ, nĩ acenjia. Agakinya handũ agacenjerio mũrĩre. Mũirĩtu ũcio ũkaiguaga ona ndararara kwao, nĩ athire kũrara kĩrabu. You see, you understand? Akĩrĩkia kumania na hau rĩ, agacenjerio rĩtwa. Aretagwo mũirĩtu mwega wa kanitha. Akĩrĩkia kuma gũthiathia rĩ, ona rĩtwa nĩ ekire atĩa? Koguo mũndũ ehera nyũmba-inĩ ya Ngai kana nyũmba ya ihoero kũrĩa athiaga, no korwo nĩ mũithĩramu, no korwo nĩ mũgĩkũyũ, no korwo nĩ o kũrĩa athiaga, ehera handũ hena wega wa Ngai, maũndũ make nĩ maracenjia na agatuĩka mũndũ ũtarĩ na kĩene. Very true. Maũndũ make no nginya mangĩcenjia. Na in fact ũenda pa gũtuĩka kĩndũ gĩtarĩ bata. Ona ũgakorwo ndũngĩrithĩkĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩrirĩria. Andũ nĩ mekwenda andũ anini magĩe na mĩthingi mĩega kanitha-inĩ. Nderwo atĩrĩrĩ, katĩ kanitha nyingĩ rĩ, he mũndũ anyandĩkĩra wa njĩra thiri njĩra kanitha nyingĩ iria nginya mainstream cia tene, na tũraria ũhoro wa Catholic, PCA, ACK, ED, rĩu ũgacoka ningĩ ũka ici cia kĩroho. Tene rĩ kwarĩ na maũndũ mega mũno. Tene andũ mamenyete mũgathiĩ mũkahoya, mũgatinda mũhoete mũikarĩte ũũ. Rĩu andũ aingĩ ethĩ nĩ marenda handũ mekũrũgarũga, rĩngĩ nĩ marenda kũndũ mekũgoca, rĩngĩ nĩ mekwenda kwaria na rũthiomi rwao. Rĩu kĩrĩkanĩro kana kanitha ĩcenjie mũtaratara wayo nĩgetha ya accommodate andũ ethĩ Kana ũkuona atĩa? Ũrĩa gũbatiĩ nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie na andũ nĩ mabatiĩ o ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũcenjetie. Nĩ Ngai nĩwe ũheaga andũ ũguũrio wa maũndũ na nĩwe ũthiaga ũhingũrĩte maũndũ na njĩra na njĩra iria cithiaga atuonetie tũgathiĩ tũguũkĩtie maũndũ. Kanitha nĩ ĩbatiĩ kũ accommodate youth na njĩra ĩmwe ya maũndũ marĩa mekuo thaa ici. Andũ youth nĩ mendete rwĩmbo mũno. Ta rĩu ithuĩ twathiaga kanitha twaigua Reverend Maina nĩoka mũthũthi-inĩ gwitũ, tũgathiĩ nĩ rwĩmbo rũrĩa akoragwo arĩ mũteithie na rwĩmbo. Kanitha nĩ ibatiĩ gũkorwo cigĩthondeka maũndũ ma events cia youth. Gũgakoragwo na rĩngĩ service ya rĩka rĩ, kanitha rĩ ĩna event ĩthondekete ya kĩ? Ya youth. Ya youth, ya nyĩmbo, ya seminars. Okorwo nĩ mawĩra marĩa me kanitha-inĩ, ta rĩu twĩna mwanake mwega mũno wĩtagwo Karanja. Thaa ici ũguo kanitha cihingĩtwo, nĩ tũrathiĩ life wega na njĩra njega mũno. Ĩka accommodate, ĩgakorwo nĩ ĩrahota kũhe nĩ ĩrahota kũhe youth nginyagia mawĩra kĩ kanitha-inĩ, nĩgetha mũyuthi ũyũ ũrauga kanitha ndĩ kwa thĩni na nĩ gwa kĩrĩ Na nĩ kũboeku. Na nĩ Mũno kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩka nĩ kũboeku. Nĩ kũboeku rĩ, magakinya handũ makona kanitha nĩ ĩbatiĩ gũkorwo, magakinya handũ magathondeka mĩtaratara ĩkũhota kũ accommodate youth na njĩra nene mũno, na njĩra ya rwĩmbo, na njĩra ya maũndũ marĩa mothe marabangwo kanitha-inĩ. Okorwo nĩ aca nĩo mekuo, na mũyuthi nĩ atige kwĩrwo atĩ nĩ mũtongoria wa rũciũ. Rũciũ rũtirĩ rwakĩa. Twathiĩ rũciũ tũgakora rũciũ rũu rũngĩ. Onao matuĩke involved na incorporated nginya leadership-inĩ ya kĩ? Ya kanitha. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kaingĩ mũndũ mwĩthĩ onenaga thĩna nĩ aretigĩra gũka kũrĩ we pastor, tondũ rĩrĩ ndarĩ na kanyamũ na nĩ kwĩragwo pastor ndathiaga kuonwo moko matheri. Rĩu kanda nini ĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũthiĩ kũhoerwo, rĩngĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka kĩgerio kana nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũcaria wĩra handũ. No tondũ kwa mũtungatĩri gũtithio moko matheri, ona ndathiĩ ndekũnjigua. Ona ndathiĩ kwĩrwo ikara na hau, ũkona andũ angĩ ta maraheo priority nĩ ũndũ wa kĩrĩa menakĩo mũhuko. Ũndũ ũcio nĩguo ũrehaga thĩna, na nĩ ũkoraga kũrĩ andũ maracagũra kanitha-inĩ, akamenya kũrĩ na andũ fulani acio matingĩhutio nĩ tondũ wa mbeca ciao. Ona me marĩ ehia. Ĩĩ, ona marĩ ehia. Nginya mũrona, ndũĩ ithuĩ tũrĩ andũ, kũrĩ mehia tuonaga mehia ma andũ. Tũrĩ o andũ. Na rĩu kĩrĩa gwĩkĩte kanitha-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrarehe thĩna mũno rĩ, success nĩ ĩratũgĩrio mũno kũrĩ kĩndũ gĩtagwo values. Nĩwanyita? Handũ ũrĩa mũndũ asucceedĩte, Njoroge, ndirenda kũmenya kũrĩa mbeca ciaku ciumĩte na ũrĩa ũkĩte kanitha na kĩ, na tũgagũtũgĩria mũno. Na tũkaga kũrora value cia mũndũ ihana atĩa. Andũ makanjia gũtũgĩria maũndũ na kĩ? Na mbeca. No no nyende kuga mahoya matiendagio. Maandĩko matwĩraga we kĩheo kĩu ũhetwo tũhũ, nawe ũheane tũhũ. Rĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri Kamau rĩ, ndibatiĩ gũtuĩka atĩ tondũ mũndũ nĩaroka kũnyona rĩ, anyone na mbeca. Batiĩ kũhoera andũ tũhũ, tondũ Ngai nĩwe wĩkĩrĩte kĩheo kĩu thĩinĩ wakwa. You understand? Ngai nĩwe wĩkĩrĩte kĩheo kĩu thĩinĩ wakwa. Na koguo mũndũ ũrenda kuona mũtungatĩri rĩ, ndabatiĩ gũkorwo atĩ agĩtigĩra atĩ arathiĩ kũmuona na kĩndũ. Na kũndũ guothe kũrĩhagio mahoya atĩ ũrathiĩ kuona kũu gũtirĩ na Ngai. Hatiandĩkĩtwo atĩ prayer for k 30,000. Gũtiandĩkĩtwo ũguo, no nĩ unwritten rule. Ũgakora mũndũ nĩ araingĩra kanitha, no nĩ ũramenya bibi ũngĩenda gũthiĩ kuona mũtungatĩri gwake obici rĩ, no mũhaka ũthiĩ na kanyamũ. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Ngai aroraga ngoro ĩyo yaku ũrĩa yũkĩte. Ngoro ĩyo yaku yoka kuona mũtungatĩri netherete biũ, na ti kuga atĩ mũtungatĩri atĩ wathiĩ ũmuone rĩ, no nginya ũthiĩ ũmuone na mbeca. Angĩkorwo Ngai ndagũteithĩtie kũrathima mũtungatĩri waku rĩ, Ngai nĩoĩ ndagũteithĩtie na njĩra ĩyo. Koguo ũgĩthiĩ kuona mũtungatĩri to nginya ũkue mbeca. Kwanja ndĩraiguire wa Mũratha, na nĩ ũhoro wa Mũratha erĩga kwarĩrĩria wega mũno hĩndĩ ya Hagaria mena mũndũ wĩtwo Jeff Kuria. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, nginya mathiko ũgakora mũndũ mũnini nĩ aranotice atĩ kwang'ania, koguo mũtungatĩri ndanoka tondũ baba wao ndarĩ kanyamũ. No kwang'ania, Nĩ athire. mũtungatĩri nĩ kũngĩ aratũmire mwarimũ wa kĩrĩra kana evangelist. One. No kwang'ania to kwembia. Mũtungatĩri athire na aratinda atarĩ na haraka. Rĩu thĩna ũcio ũkaga nĩ rĩrĩ, nĩ rĩrĩa mũtungatĩri agĩa na interest na andũ arĩa mena mbeca kanitha-inĩ. Koguo icio yake ti kueneza injiri na ti kũhunjia injiri, nĩ gũbuata ng'ondu ici rĩ, cingĩnjiga wega atĩa? Nĩ wanyita? Handũ ha buate ng'ondu ici rĩ, ciothe nĩ ciake, iria mũcu nĩ ciake. Mwathani agũtua mũtungatĩri, agũtuaga nĩ ta mũrĩithi ũrĩa wonaga ĩrĩa arathua akamĩnyita ũguo wega, na ĩrĩa mũcu akamenya nĩ ethagĩrwo ndawa cia Njoka. cia njoka, akamenya ĩno kũrĩa ndĩrona ĩrutĩte guoya rĩ, nĩ ndawa cia njoka ĩna thĩna. Na koguo mũtungatĩri ndabatiĩ kũgayũkania atĩ arĩa mena mbeca ndagũthiĩ kũrĩa kwĩna andũ arĩa matarĩ kĩndũ, abatiĩ kũ accommodate andũ othe. Ithuĩ tũthiaga kũrĩa kwĩna athĩni na kũrĩa kwĩna andũ arĩa mena cio, tondũ nĩ ihinda rĩkinyaga. Mũini wa rwĩmbo gwĩtwo Sammy Irũngũ araugire nĩ gũkaga kĩũndũ kĩmwe maũndũ magacenjia. Koguo maũndũ no macenjie, ũcio ũronaga ta atarĩ rĩ, Ngai amũrathimĩte mũno, na tondũ Ngai nĩwe ũrathimaga na nĩwe ũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Wega, no wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Ari Rispa kuma kũrĩa God Mercy Kamune. Thank you, Anjĩra nĩndagũka. ngũgeithie mũno wĩ mũtungatĩri wao. Thank you. Benda Gĩcuki wake unity aranjĩra nĩ arakena mũno nĩ discussion ĩno. Thank you. Reverend Waihenya wake ga aranjĩra atĩrĩrĩ, tũngĩenda kũmenya ũhoro wa kĩhumo gĩa kanitha, thome Mathayo 13 kamũhari ga 18. Haya, ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, Etagwo Janet Gatehi kana nduge mamwe nyina wa Mbui kana nyina wa Itha. Nĩaranjĩra ũguo ũguo waiga nĩguo kumwe gũtũmagwo evangelist agathiĩ. Imagine, ta imagine mũtungatĩri ũthiĩ ũrathiaga kanitha no tondũ ndũrĩ na ũhoti wa kĩmbeca na tũtingĩigana na ithuothe. Aca. Ũgakora atĩ kwang'ania na ndĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ ndĩrona tũrathiĩ nĩ baba wakua kana nĩ mami wakua kana nĩ cũcũ wakua kana nĩ guka, no ithuĩ tiagĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri kũmwĩra ng'ania nĩ arakĩhurũkire, tũkona ũrĩa tũrakuo tũtirakuo na ũritũ, no ng'ania ũngĩ nginya mũtungatĩri nĩwe ũroka kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya. Imagine. Aroka nginya thikũ cia mathakaya ciothe, gũtirĩ mũthenya aratĩra, na mũthenya wa mathiko no agoka, no kuo ũngĩ ndegũthiĩ na nĩ kanitha ĩno Nĩ kanitha ĩmwe kana nĩ maratungataga hamwe. Ũhoro ũcio wa nĩ ũratũma andũ ethĩ maigue me discouraged gũthiĩ kanitha, makona kanitha ĩno rĩ gũtungagĩrio arĩa me mbeca. Yeah. Ũcio nĩ thĩna wa Nĩ tungatĩri. wa ũtwarĩria wega mũno ũhoro wa mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩ ndaigua andũ ethĩ makiuga rĩ, amwe nĩ marahamwo nginya kĩmwĩrĩ nĩ mabatha Very na true. mapasta na atungatĩri, ũgakoraga kairĩtu gatingĩhota kũina kwaya na thayũ nĩ tũ message ũtukũ twa mũtungatĩri, ũgakora andũ ethĩ nĩ maraigua hinya Very true. gũthiĩ kanitha ĩyo nĩ ũrĩa aranyanyacwo nĩ mũtungatĩri kana andũ arĩa mahetwo ikĩro kanitha-inĩ ũcio na gũtirĩ kũndũ kangĩthiĩ gũthita. Very true. Ũndũ ũrĩa wĩkuĩ na thĩna rĩ nĩ atungatĩri nĩ makinyĩte rĩu magatĩka advantage rĩu kando na mbeca, magatĩkagĩra nginya ng'ondu kĩ advantage, no maraciuna magũrũ magĩcitihangagia. Ũgakora kamũtungatĩri nĩwe mũnene na ndakũigua nginya thoni gũthiĩ gwĩtubĩra nginyagia na yuthi. Nĩ arathiĩ swimming Nĩ pool. arathiĩ swimming pool na nĩwe mũtungatĩri ũrĩa mũnene ũroretwo igũrũ, which is very bad. Na tiki agenda ũkarigwo nĩ ĩrĩkũ, the motive towards that rĩ ũkarigwo nĩ kĩ. Koguo ayuthi magakorwo nĩ maretigĩra mũno tondũ matingĩtuĩka accommodated nĩ atungatĩri nginya kanitha-inĩ, tondũ mũyuthi ũrona mũtungatĩri ikarĩte hau no arorete ng'ondu cikĩ ng'ondu ici igũrũ. Atungatĩri nĩ megũbatara matuĩke responsible, nĩ matuĩke accommodating kanitha-inĩ nginyagia yuthi, nĩ matuĩke mentors a yuthi, tondũ ũgakora yuthi nĩ maraka mentors, nĩ maraka andũ mangĩmanereria njĩra mamonie atĩrĩrĩ gũikaraga ũũ na maica maikaraga ũũ. Atungatĩri nĩ mabatiĩ gũkorwo mekĩone. Ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ko Reverend Maina niĩ ndanderire wega kanitha-inĩ rĩ, ũmũthĩ ingĩra Inooro rĩrĩ ndingĩũkire haha, no nĩ gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ na gũkorwo ndĩ arĩ kĩonereria kĩega nĩkĩo tũhotete kũrũgama ũmũthĩ. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, Njũragwo wa Gĩthĩnji Timotheo 12:4 matwĩraga nake Paũlũ akĩarĩria Timotheo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie na ũgĩe na hinya na ndũkagĩe mũndũ ona ũmwe ũgwĩka atĩa ũgũkũmakia. Bibilia twĩraga akĩmwĩra watua kwaria aria ũrĩa kwagĩrĩire, nĩwona mwarĩrie nĩ woka ũrĩa tũgũkaga, akĩmwĩra nayo mĩtugo yaku rĩ nĩ ĩkorwo ĩrũngĩrĩ, tuĩka kĩonereria kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ona ithuĩ ayuthi arĩa me kanitha-inĩ ona andũ arĩa tungatĩri me kanitha-inĩ nĩ tũtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa angĩ na tuonererie andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tareke tũrĩkĩrĩrie tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria, mathaa maitũ no mathiĩte mũno. Thank you. Nĩ gũthira marathira na nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa itemi rĩa mũndũ mwĩthĩ kanitha-inĩ nĩ rĩrĩkũ, itemi rĩa mũndũ mwĩthĩ kanitha-inĩ nĩ agĩrĩire gwĩka atĩa? Mũndũ mwĩthĩ kanitha-inĩ rĩ na itemi rĩake rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩ involve nginya na ũtongoria. Mũndũ mwĩthĩ kanitha-inĩ nĩ abatiĩ gũkorwo maũndũ marĩa mararema andũ arĩa akũrũ rĩ nĩwe wĩkĩ wĩ kũu. Ndira expect atĩ mũtumia ũngĩ mũkũrũ kanitha-inĩ kana mamu witũ wa kanitha-inĩ ta mama Hilda atuĩkage atĩ nĩwe ũrathambia kanitha na kwĩna ayuthi kũu kanitha-inĩ. Mũndũ mwĩthĩ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo maũndũ marĩa maratwo kanitha-inĩ marĩa mena hinya mũingĩ nĩwe ũratuĩka involved. Keyboard ye kanitha-inĩ ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthakwo nĩ mũthuri hau mũkũrũ na kwĩna mũyuthi wĩ hau, nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna mũyuthi ũrathaka keyboard, macini iria irathakwo kanitha-inĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩ involve. Praise and worship nĩ ĩtongorio nĩ andũ ethĩ kanitha-inĩ nĩgetha andũ aya moke mamenyete maũndũ ma kanitha-inĩ. Athuri mekuga he acio nĩ mararũgarũga mũno. Hey, aca. Na atumia Andũ- arĩa akũrũ. Nĩ andũ aya akũrũ rĩ nao nĩ manyite andũ aya ethĩ, nĩ mamonie njĩra ya kanitha-inĩ na mĩthingi ya kanitha-inĩ, tondũ tũngĩgĩa na rũrĩrĩ rwega rwĩna mĩthingi ya kanitha-inĩ ona tũtingĩũrĩra maũndũ-inĩ ma sponsors na tata wa haria. Nĩ tũkũrĩra maũndũ marĩkũ? Mau. Nĩ tũkũrĩra maũndũ macio. Koguo andũ arĩa akũrũ nĩ matũnyite guoko, mangĩaga gũtũnyita guoko mangĩgũtũhe wĩra wa maũndũ marĩa me kanitha-inĩ tũrĩ andũ anini rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũra. Thank you mũno, ndĩenda ciugo ciaku cia mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you very much. No nyende gũcokia ngatho mũno na nĩ tondũ wa nginyagia Inooro nĩ kũhe kanya gaka, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia maũndũ ma kanitha-inĩ nĩgetha andũ mathiĩ makĩmenyaga njĩra cia kanitha-inĩ na andũ marike na magĩe na mĩthingi mĩega kanitha-inĩ. Thank you. Haya, tũtiganĩte na maũndũ mama megiĩ ũhoro wa ndini, tondũ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mũndũ ũgwĩtwo Waihũra mena Professor Abraham K Waithima, ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Daystar University, na Reverend Teresia Njenga, ũyũ nĩ evangelist na no mũhũri biacara, na makorwo makĩrora ũhoro wa itemi rĩa kanitha, itemi rĩa ndini, itemi rĩa wĩtĩkia thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩruta kana thĩinĩ wa society kana mũingĩ-inĩ. Mũingĩ-inĩ rĩ Itemi rĩa kanitha rĩha na nĩwatwĩra ũhoro wa itemi rĩa kanitha rĩagĩrĩire gũtũhe irio cia kĩroho, gũtũhe handũ ha gũcemania na kũngana, na rĩcoke rĩkorwo rĩgĩtũmĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩire na gũtũhe mwĩhoko makĩria kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Rĩu kaingĩ ũkoraga maũndũ matirahoteka. Kamau ima na mũithĩramu na Kamau nĩ ndĩramenya ndũngĩaga kĩũria wĩnakĩo, nĩ twacoka ndini ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na kũmenyerera na kamũira Kamau tũkĩte kũrĩ we, tũka kũrĩ we thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩgetha tũkorwo twakũnyitũkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ gwĩtwo Pastor Kamau, he kiugo wagweta mũno, andũ ethĩ onao makĩiyũkagio nĩ andũ aya akũrũ rĩ, onao metĩkĩre gũkorwo me responsible. Ĩ, ti mũndũ ningĩ oke ekĩrĩte gakuo karĩa gakuhĩ mũno ga gũthiĩ ndunda, mamĩtaga ndunda, nĩ kokire ekĩrĩte kanitha-inĩ, kũmenya nginya kwĩmenya na kũmenya atĩ aingĩra nyũmba ya Ngai na kũhe nyũmba ya Ngai gĩtĩo. Very true. Nona character nĩ ya bata mũno na nĩyo ĩgũtuaga rũciũ ũgatuĩka mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Na reke ngwĩre ũrĩa njũkire ona nginyagia Kamau wa Kang'ethe na ũrĩa ũngĩ atananyona, ũndũ ũcio nĩ waragia mũno. Koguo mbere ya ũthiĩte handũ, nginya ciugo ciaku cia kanua iria warĩtie rĩ, ũndũ ũcio nĩ waragia, nĩ ũheanaga history, kũrĩ kaũndũ karĩa ugaga. Koguo mũndũ na character yake nĩyo yaragia. Andũ nĩ megũbatara marore mwĩhumbĩre wao, mĩarĩrie yao na mĩikarĩre yao, onao makĩenda gũka kanitha-inĩ rĩ, nĩ tũtige kuga atĩ nĩ tũmanyite kanitha-inĩ o mũndũ arĩ na mini skirt na kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ nĩ amenye gũkũ nĩ kwa Ngai na nĩ kanitha-inĩ na nĩ atĩe Ngai, ndaroka gũtĩĩa mũtungatĩri. Ningĩ rĩu ona oke na kaminiskirt rĩ, acoke arore andũ arĩa othe mekĩrĩte gakuo karaiharaihu rĩ, kana oke na kĩũndũ gĩake, acoke one andũ arĩa angĩ othe matireka ũguo, nĩ egũcenjia. Very true. Thengiũ mũno, tondũ nĩ kĩrĩa tuona nĩguo kaingĩ twĩkaga, na makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Kamau, asante sana kwa kukuja. Thengiũ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, alhamdulillah wa barakatuh. Very good. Haya, ndũngĩaga kĩũria kwĩ Pastor Kamau, ũyũ nĩ wa God Mercy kũrĩa kwarĩ kwa Reverend Maina. Thengiũ mũno, ngarana yakwa geithĩka. Nĩguo gabana, nĩ kwega mũno. Nĩ thengiũ, ndakena gũkuona. Kũringana na ũguo wa mũigua rĩ, he ũndũ waigua, mũratwarana ndini icio cierĩ, he na maũndũ waigua, ithĩramu hĩndĩ ĩno mena Ramadhani na Christians mũra Ũrĩa ndaigua rĩ, nĩ ndaigua nĩ tũrahota no tũtwarane, ona nĩ tũkwarangĩtie nake, nĩ ndaigua no tũtwarane, tondũ nĩ aigua ona ũguo mehingaga rĩ, ona ithuĩ nginyagia gĩkanitha-inĩ nĩ twĩhinga. Nĩ twĩhingaga. Nĩ tũgĩaga na ihinda rĩa kwĩhinga. O ũguo mahoyaga maturĩtie maru rĩ, ona ithuĩ no tũhoyaga tũturĩtie maru. Koguo ona nĩ ndarĩkia ku understand tũtitiganĩte mũno, bata nĩ mũndũ arũmie Ngai. Nĩguo. Nĩ wageithio nĩ Dr. Paul Kipisho, aiga nĩ akena mũno nĩ kũmũtambũra. Thengiũ, nĩ na nĩ aigua agĩkorwo nĩ etĩkĩre, nĩ akena tondũ nĩ kũmenya gĩthomo gĩake nĩ gĩkinyagĩra andũ aingĩ, wĩ ũmwe wao. Asante sana. O tuguo ndakwĩra, ndakorwo ndakũririkania atĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra, na maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ no maũndũ megiĩ ũhoro wa bata wa ndini kana itemi rĩa ndini thĩinĩ wa society. Koguo mũthĩ wothe ũngĩrora twanjĩrĩria ũhoro wa ndini kuma 1:00 nginyagia 5:00, tondũ nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩre kwanjĩrĩria 3:00 nginyagia 5:00 cia rũcinĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Asante. Na no tũgũgwĩta na no tũgũthiĩ tũgĩtaga atungatĩri angĩ, Thank nĩgetha you. tũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa, tondũ hĩndĩ nĩ ihinda rĩa gwĩta Ngai, nona ũrĩa kũthũkĩte. Gũtirĩ mũciĩ ũtararĩrwo, gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na mũndũ ũragirĩka. Ona thikũ ici gũkorwo mũndũ e muoyo nĩ ũndũ wa bata mũno. Thengiũ mũno. Asante. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga no gũcokeria thirikari ngatho, nĩ toguo ĩrathiĩ igĩte mĩtaratara. Thirikari nĩ ĩramenyerera andũ ayo biũ Thengiũ. na njĩra nene mũno, no o mangĩtwĩtĩkĩria ũrĩa tũrahanaga kabere kidogo rĩ, a third of kĩrĩa kanitha ũrĩa ĩhana rĩ, no wega, tondũ kanitha nĩ ĩtuĩkaga responsible mũno. Asante. Tondũ ũrakĩona thoko-inĩ na kũrĩa kũngĩ no kũreka. Thengiũ, mathaa maitũ nĩ mathira, ngĩcokeria gũgũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, thutha ũcio tũcoke tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kĩmũrĩ. Kamauga ũhoro nĩ ũndũ wa rũciũ. Rũciũ nĩ mathiko ma PMG Kamau Njũgũna wa Ruthu kwao kũrĩa Kandara. Ngai atũkinyĩria tũgathiĩ kũmũhurũkia na kugĩra ũhoro mũrata ũcio witũ. Kiumia nakĩo nĩ gũtatia ngogoyo 6:00 cia mĩaraho nginya 10:00 cia hwaĩ-inĩ. Ndĩmwĩraga kiumia nĩ kanitha mbere na ngogoyo, kanitha God's Mercy, coke tũthiĩ ngogoyo mande, naguo Ngai atũkinyĩria tũkĩrokanĩre Inoro rũcinĩ tita gũkũ kumagwo. Asante sana vijana, thank you. Thank you. Leta sanitizer. Yeah.